Igoti-inĩ rĩa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arutwo aya 19 a cukuru wa Kanjũrĩ na aya atano kuma ya Kĩaritha-inĩ makinyĩtio mbere ya mũcirithania Karen Jalale. Arutwo aya maragwetanio na mĩaki ĩrĩa ĩgũmĩire cukuru ciao ona gũtuĩka amwe manyitirwo mbere ya mĩaki ĩyo gũtuthũka cukuru-inĩ icio. Thutha wa igoti kũmenyithio atĩ arutwo aya marĩ na gatagatĩ ka mĩaka 15 na 18, mũcirithania athanĩte macarĩrio mawakiri. Court administrator was not able to secure the attendance of counsel today due to the short notice and the order having been issued today for pro bono appointment, appointed counsel. Therefore, please defer to tomorrow when counsel should be present. In the meantime, they will be held at Karatina Police Station in a cell separate from adults. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi, cukuru wa airĩtu wa Buruburu nĩ ũhingĩtwo na arutwo kũrekwo mainũke gũkũ mĩhang'o ya gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũratigire arutwo 59 thibitarĩ ũgĩthiĩ na mbere. No ona kũrĩ ũguo, nĩ kũrĩ na aciari marakarĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũcio. Girls who are maybe having some few difficulty in breathing in oxygen in these two hospitals. The rest, everything is okay. But because of anxiety, every parents want to know the situation of their kids. To have a small break for the children. And the main reason why we have had that break, it's because when that cubicle got destroyed by fire, and the fire engine arrived, so the place is has a lot of water. It's not habitable. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.